Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni athire na mbere na micemanio ya muingi umuthi kuria tinda kaunti-ini ya Kajiado. Ari meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na kĩrĩa rĩu gĩtigĩtie mĩeri 10 gĩtabanio. Akĩhũthĩra mũcemanio, Ruto niokiriire atongoria mwena wa mung'ethaniro bururi-ini, akiuga mathiĩte na mbere gwĩkururia harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene, kuona handu-ini ha guthii kumatha kura kũrĩ muingi makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya gwetha nũ makarũgamia kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gwetha ũpresident mwaka ũkĩte. Sisi tuko na candidate tayari. Wao bado wanafanya interview kwa hoteli na wale wengine. Mimi interview yangu ni nafanya na nyinyi. Sisi tumefanya interview hapa na tumemalizana. So wale wanafanya interview na watu ambao wanatafuta njia ya kulinda mali yao. Mimi nimefanywa interview na watu ambao wanatafuta vile ya kutengeneza mali. Hawana mali. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka thikũ ĩmwe thutha wa atongoria ngwatanĩro yao gũcemania na gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation. Ruto nĩ athiĩte na mbere kũnyũrũria akiuga ici nĩ itang'a irageria gwetha njĩra cia kũrangĩra ũtonga wacio. Ĩndĩ we kĩoneki gĩake nĩ kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria. Tumekubaliana tunaunda bottom up ndio tuweze kuzalisha mali kwa wale hawana mali, na tuzalishe biashara kwa wale biashara yao ni kidogo, na tusaidie wakulima hata wao wakuwe na pesa mfukoni kwa kuwa na soko ya sawa sawa. Tumekubaliana. So sisi tumemalizana na interview yetu ya watu wanaotafuta mali. Wale bado wa kuchunga mali bado wanaendelea na interview. Wafanya haraka kwa sababu watachelewa. Ruto egwĩkinyĩtie mũcemanio thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ mũmbunge Peris Tobiko ũrĩa wanĩrĩire gũthamĩra kĩama kĩa UDA, na kĩrĩa Ruto atanyĩte gũkahũthĩra kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte, akiuga kĩrĩ na ũthiũ wa bũrũri wothe, mũgarũ na ciama ingĩ cia kĩũteti cia ng'ethanĩria kĩrĩa iugĩte nĩ cia gĩkabira. Sisi tuko na track record. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, TTI ndio hii iko mpaka hata na Kajiado hapa. Wao watafute track record. Bure tutawashinda mapema. Na mwisho, sisi tuko na chama ya kitaifa ya UDA ambayo inaunganisha Wakenya wote, na iko na uwezo wa kupanga sera, na iko na uwezo wa kuunda serikali. Wao wamekwama kwa vyama ya kikabila. Ruto na batoni yake nĩ mathire na mbere kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa ũtongoria gĩkorwo nĩ akaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, kiuga kĩoneki kĩao kĩnene nĩ kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Dr William Ruto wa Gunya.